Kameme TV. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o rĩrĩ tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere ya The People's Dialogue thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV na K24 na ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtithia oro hanini nĩguo tũkorwo tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ tũkĩmenya ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra ũmũthĩ ũyũ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki nĩ 2 mweri-inĩ wa Gathathanwa. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Ituria kĩeha kũgũmĩra itũra rĩa Karirao kangĩma famĩlĩ na arata Boniface Kariuki magĩcakaya gĩkuũ gĩake gũkũ nake nyina mũmũciari Susan Njeri akĩremwo nĩ kũhingĩrĩria maithori aririkana ngero ĩrĩa mũriũ atũngirio. I'm the last person he talked to. Famĩlĩ ya mũtigairĩ Albert Ojwang ũrĩa wakwĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi kũria thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto kĩa mwana wao nĩkĩonekana rĩrĩ cira ũyũ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Na ekwĩrwo anana gũikio ngono kaunti-inĩ ya Meru magĩkuruhanio na ũici wa makĩria ma makũnia 7,000 mabataraitha thito-inĩ ya bodi ya irio nyũmũ ya NCPB hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kiumia kĩhĩtũku. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'ana tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura wa Mũca mũtondereri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ũthuthuria wa postmortem mwĩrĩ-inĩ wa mũtigairĩ Boniface Mwangi Kariuki ũrĩa uma ũhanĩke mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ ũtĩrĩtio. Famĩlĩ yake kiuga nĩ kumana na ngucanio ona thengia wa ndagĩtarĩ wao gũkorwo ekinyĩtie na ũguo ũthuthuria ũyũ ũkahanĩka mũthenya wa rũciũ. Maya magĩthiaga na mbere ituria kĩeha nĩ rĩgũmĩire famĩlĩ hamwe na arata a Boniface Kariuki itũra-inĩ rĩa Karirao mwena wa Kangĩma kaunti-inĩ ya Murang'a nyina mũmũciari Susan Njeri akĩremwo nĩ kũhingĩrĩria maithori aririkana ngero ĩrĩa mũriũ atũngirio. Ona thutha wa famĩlĩ ya mũtigairĩ Boniface Mwangi Kariuki gwĩkinya mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kenyatta kĩroko gĩa tene ũmũthĩ nĩguo ũthuthuria wa postmortem mwĩrĩ-inĩ wake ũtabanio ũndũ ũyũ ndũnakinyanĩrio. Marabatara Emily Wanjĩra ũrĩa nĩ mwaria wa famĩlĩ akiuga ũndũ ũyũ ũteririo kumana na ngucanio yumaho mwena-inĩ wa thibitarĩ ũwario na thengia wa ndagĩtarĩ wa famĩlĩ gũkorwo ekinyĩtie no thutha mũtheri maiguanĩra na rĩu ũthuthuria ũyũ wa postmortem ũgatabanio rũciũ. Thutha wa ngucanio icio nĩ twagĩũka twakĩiguana na gwatuĩka postmortem tũkamĩka rũciũ rũcinĩ rwa thaa 3 igoti nĩrĩo rĩrenda irũa rĩu tondũ onokorwo video ciĩho nĩ marenda kũiguana manĩguo kĩu nĩkĩo kĩa mũnina. Na o mũthenya wa rũciũ noguo famĩlĩ ĩno ĩgekinyia igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa cira wa kũragwo kwa Boniface ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Famĩlĩ ĩno no ithiĩte na mbere na gũkũmithia kũragwo kwa mwana wao makiuga thutha wa riboti ya postmortem na mbica cia nenda iria cionanirie Boniface akĩrathwo nĩ wĩira mũiganu na ũguo marathingata kuona kĩhoto. Ithuĩ ta famĩlĩ nĩ tũrahoya thirikari ĩtige kũragĩra aciari ciana tondũ korwo muthigari ucio ura mucinga akaratha mundu uri iko ni mwana wake oragirwo na hau uri angeigwa atia. Sisi ni wachuuzi
Mwenye alishutiwa ni mwenzetu na alikuwa na mekanisha kuwa naiba. Wengine vijana walikuwa wanapora maduka za watu, lakini yeye alikuwa anauza barakoa. Hiyo barakoa alikuwa anauza ili at least apate 200 yake ama 300. Never had Bonnie quarrel with anybody. Even the teachers praised him very much because he was very polite boy. Tukisikia tu kama jina maandamano, tunakumbuka Bonnie venye tu amewawa tu kama hajafanya chochote. Na vile tu tungeomba serikali kama president angeza kuwasikiza, akae tu awasikizao vijana. Maugete ni mambĩrĩirie gũcemania nĩguo kũharĩrĩria igongona rĩa mathiko rĩa kũhurũkia Boniface kũrĩa maracemania barabara-inĩ ya Thika Jabu Grill gũkũ magĩtanya gũkana mũhurũkia tarĩki 11 gatano ga kiumia gĩũkĩte kũrĩa morĩtie a Kenya kũmateithĩrĩria. Tũgakĩhoya andũ a Kenya mũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ mũtũnyitĩrĩre tondũ mũrigo ũyũ kũringana na ũrĩa ũhana tiga ithuĩ na inyuĩ na Ngai amuhurokia mweri 11 na nĩyo next week Friday na tukamuhurokiria mwena wa Kagema. Ũngĩenda gũteithia family ya Boniface ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ paybill number 76825551 account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tũrĩ riboti nĩngĩ ya kĩeha famĩrĩ ya mũtigairĩ Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi nĩ ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto kĩa mwana wao nĩkĩonekana rĩrĩ cira ũyũ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Nĩ mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ famĩrĩ ya Ojwang mitha-inĩ ya kĩririkano kanitha-inĩ wa Ridgeways Baptist mwena wa Kiambu, igongona rĩrĩa ningĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ ambunge na arĩa mareganire na watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge mũtumia wa Nairobi Esther Passaris wa gwĩkĩrĩra mĩhaka mĩrũrũngano torĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Ya kwamba ni wewe ambaye utaweza kuwatetea. Itu rĩa kĩeha rĩhobanĩirie mitha ya kĩririkano ya mũmemerekia wa nenda-inĩ Albert Ojwang kanitha-inĩ wa Baptist Ridgeways Nairobi. Igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ nyũmba, atongoria a kĩũteti na arata. Albert Ojwang ũrĩa nĩ mwarimũ na mũmemerekia wa ndeto nenda-inĩ akuire thutha wa kũgĩrwo kwa mũciĩ Homa Bay agĩcukĩrwo gũcabithia ndeto ĩrahaka ndoro mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa wĩyeheretie wĩra-inĩ kwa ihinda. Nyina wa Albert nĩ atarĩirie ũrĩa mũriũ aikirio ngono. Atimo mos mang'eny ahinya kuom nyathina joma nogole dhoda ka nyathina dwa chamo lunch nyathi oting'o kuon kama e lwete. Nimesema pole sana kwa mtoto wangu. Alitolewa kwa mkono wangu kama nimempa chakula aweze kukula. Nyathina ne okong'wenyuka kata kuon. Hakuchuna hata ugali. Thengia wa riboti ya borithi kuga akuire ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nairobi. Riboti ya mũthũrimi wa mĩĩrĩ nĩ yatarĩirie anyamarĩtio gwata nguraro. Mũtumia wa Albert atarĩirie ũrĩa maranĩirie mbere ya akuĩte. When we last talked, when he was in Central Police Station, I think I'm the last person he talked to. And his last words were, I love you, see you soon. So seeing him soon here or even in the mortuary, it really broke me. Ithe wa Albert Meshach Ojwang ni akomithĩtie arĩa magerire mũriũ ngero. Nataka niseme ya kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imemwagika bila hatia, walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. Albert kikinindi kama inti. Manokane kumakwai. Usilale Albert. Kikinindi nyathina. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi nĩ ugĩte koya bũrũri ũthinĩkane makĩria kũngĩkinya njũragano ici itikũmũrĩkwo na ikinya mũthiari akiuga nĩ marathagania njĩra cia kũhe Akenya kanya ga gũtarĩria marĩa magereire moko-inĩ ma borithi. Using the provisions of Article 1 of our Constitution, we came up with the People's Restorative Justice Commission, which will be based
on the African values. Gukire oguo mubunge wa Mumias East Peter Salasia ni akomithitie rendekithia ria mubunge mutumia Nairobi Esther Passaris ria gwikirira mihaka mirurungano makiria hakuhi na wabici cia thirikari. We are not going to accept it to see the day. Na hiyo tumekataa kabisa. Hata huyo mwenye analeta huyo mama Esther tutamwambia hiyo vitu you will have nowhere to see to discuss them. So Kenyans should not be worried about those things. Albert, I love you so much. I don't know if he's hearing, but I want him to know that he means so much to me. Albert akahurukio kwao Kakuonyo Homa Bay gatano ga kiumia giki. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tugakimuhoera gukorwo Ngai akimekira family ici hinya cia Albert Ojwang udumwe na Boniface Kariuki riri maracakaya ciana ciao. Tugetigana na ripoti iyo ekwirwo anana ni maikitio ngono kaunti-ini ya Meru magikuruhanio na uici wa makiria ya makoni ya 7,000 mabataraitha thito-ini ya bodi ya irio nyumu ya NCPB hindi ya mugururio kana mururungano wa kiumia kihituku. Na kwa kaunti-ini ya cia Kiambu hamwe na Nairobi ekwirwo makiria no mathiete na mbere na kurugamio bao-ini magikuruhanio na ngahiha iria ciahanikire tariki 25 ikirigiriria na uici wa indo hamwe na uthukangia wa mawabici ma thirikari na ma andu kiumbe. Mwandĩki Bataro wa Mwangi na riboti ĩno. Thutha wa uici na uthukangio ria wahanikire hindi ya mirurungano kiumia kihituku thito-ini cia bodi ya irio nyumu ya NCPB kaunti-ini ya Meru kuria muthia makiria ya makoni ya 7,000 mabataraitha maiyirwo riu honge cia ugitiri ni iria ihetie njara na guikia ngono ekorwana na aria marakuruhanio na giko giki. Nobody expected such a turnout, and our investigation revealed that the neighboring sub-counties ambao wamekaribia Maua walisimamisha maandamano yao na wapangaji wakasikizana walete maandamano yao Maua town. Kuringana na honge cia ugitiri anana ya maikitio ngono na makonia mabataraitha ino micii-ini yao kuria mugururio urathie na mbere niguo kumenya no wehiuhiri na bataraitha ino. Mesikia kuna watu wanasema there was police in action kidogo hapo kusukumana na watu, but I can tell you the crowd that was there as a police county commander was overwhelming. Alex Wasike niwe DCI mwena wa Maua agitariria ati aicia ya mahuthirire nduthi na ngari muthemba wa Probox gukua makonia maya mabataraitha undu uria wamahotithirie gukua muigana munene wa bataraitha kwiri inde cia muigana utoikaini nacio cia thukangirio thutha wa wabici ya NCPB ya guku kumudio mwaki. We have 4 items which were used in the conveyance of the stolen property, the stolen fertilizer. These are a motor vehicle, a Probox. Na kuigoti-ini ria Kiambu ekwirwo atatu ni makinyitio bao-ini magikuruhanio na guthukangio na uici mwena wa Gikuyu, umwe wao Kevin Gikunyi-Nyathira agikuruhanio na gukorwo na mucinga uria waiyetwo ceceni-ini ya borithi ya Dagoretti iria yaiyirwo na kumudio mwaki. Na kuigoti-ini ria Kibra guku Nairobi ateteri atatu ihoto cia umundu ni marekereirio na mbele ya ciringi 200,000 o mundu kuria mathitwo gwikinyagia ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga maita meri hari o kiumia. It is hereby ordered that the respondents be released on cash bail of 200,000 with a contact, that the respondents report to the investigating officer at Muthaiga Police Station every Mondays and Thursdays at 9 a.m. to facilitate the conduct of the investigations, that the respondents desist from utterances and activities akin to those under the subject investigations. Harina Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Kamiti ya kwandika wira arutani TSC iri na nginyanagia tariki 20 mweri uyu gutariria arutani kiria irarehe metha-ini thiini wa ngirimiti njeru ya wira ya mwaka wa 2025 na 2029 maya meyumiririe hindi ya gikaro gia kamiti ino na kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET. Umwe wa maundu maria maririirio ari muigana wa kigina kiria gikuhuthika gukinyaniria ngirimiti ino kiama gia KUPPET gikihita gitietikira wikira kirore ngirimiti itari ya kibesha. Kamiti ya kwandika wira arutani TSC na kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET ni mambiriirie cikaro cia kwaririria ngirimiti njeru ya kiwira ya mwaka wa 2025-2029.
Yes. So at least as we have come up with a timeline. Thegia ya kiama gĩa KUPPET gũkorwo kĩaneanĩte mendekithia mao kũrĩ TSC mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. TSC Juma na macokio o mothe makũregana kana kũiyũkia mendekithia ma kĩama gĩa KUPPET, na ũguo ĩkĩhoya ihinda nginyagia tarĩki 20 gũcoka metha-inĩ. We agreed that we are meeting again on or before 20th of July because of consultation in government, and that meeting is supposed to conclude on all the issues that we had presented on 31st of October 2024. Baadhi ya zile vipengele ambavyo vilikuwa vinaleta utata, ndio sababu tukairisha mkutano, ni mambo ya pesa zenyewe. Ni kiasi ya pesa ngapi? Pia tumeweza kusungumzia jambo la hii CBA. Tunataka i-benefit sana walimu wa darasa. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Akelo Misori, rita rĩrĩ matigwĩtĩkĩra gũkungĩrio wara na njĩra ya gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ĩtarĩ ya kĩmbeca. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa kĩama gĩa KUPPET kĩendekithĩtie arĩ nyongerera ya mĩcara ya gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 50 na 100% na kũgacĩrithio gwa thikimu ya motungata ma ũrigitani wa arutani hamwe na mangĩ. When we meet them on or before 20th of July, our expectation is high that the teacher, especially those teachers who did not benefit from the 2016-2021 CBA, are the ones who are going to take the center stage in the remuneration that we expect. Kĩama gĩkĩ ona kũhanũra ũguo nĩ kĩorotete kamĩtĩ ya TSC nĩ gwĩkururia ũkinyanĩria-inĩ wa ngirimiti ĩno, kuona ngirimiti njerũ ĩbatiĩ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. The Teacher Service Commission is aware that if they don't live up. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩraga turumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 3, na gĩtũmi gĩa gũkorwo gĩtirihĩra hau thaa 1 na ndagĩka 15 nĩguo kũhe kanya ndereti ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere ya The People's Dialogue thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV na K24, na kũrĩa marakĩũria hihi kana president nĩ kũnyitithania arakĩnyitithania bũrũri kana nĩ kũgayũkania. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Mũsha, tũcemanie thaa 3 ndagagũtiga moko-inĩ ma tabarĩra ĩno ĩragĩthiĩ na mbere ya The People's Dialogue. Wakazi kaunti hiyo walikuwa wamependekeza kuwa Raila Amolo Odinga fikirie jinsi atakavyochukua usukani kuanzia mwaka wa 2027, wengine wakisema kuwa huenda hivi sasa serikali imefeli kidogo kuchukua hatamu kuongoza taifa jinsi inavyofaa. Hivi sasa tunaelekea Studio B aliko Fatma Chidagaya aweze kutupatia taswira kamili